Tumetoka pande za Meru, tumeleta familia ya John Dongo na nimetoka kanisa la Full Gospel. Mungu awabariki. Asante, tupigie watumishi wa Mungu wote makofi mazuri. Mahoria rohe wega ni matutungataga maroho maito na nĩ ndungata cia Ngai ciĩna maguta. Ngai aromũrathima nĩ gũka itagũte mahinda. Angĩkorwo we wĩ mũtungatĩri wĩna kanitha wa JCM, tafadhali mbio mbio ithuothe, no ithuĩ a JCM tondũ twĩ mũciĩ. My senior reverend niwe ukwaria on our behalf, both wenye tuko na hii mavazi na wale ambao tunajua tuko kwenye mpango, tukuje hapa teketeke tukaweze kusimamia kanisa la JCM na priesthood yote ya JCM. Tuko makanisa mengi zaidi ya 100, tuko na region nyingi Kenya mzima na nje ya taifa, na kwa hivyo tunashukuru Bwana ni tondu wa kioneki giki gĩa kũiguanĩra tha. Ngwihoka gutire watigwo atungatĩri othe matungataga na JCM, mutungatĩri wĩna kanitha. Haya, acha nionyeshe vile tunafanya. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Pastor Dan, Murang'a Town. Mchungaji Abraham Karaja, naishi town JCM. Asante. Pastor Haron wa Odhoa wa Ngoi, JCM mwisho wa Arami itũra rĩa Jerusalem. Aya. Daniel Maina, JCM Elbagon. Pastor Terry Muthumbi, Kihingo. Pastor Hassan Abduba, JCM JC maili 6. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor Anthony Kamau Ndongo, JCM Lanet Umoja area Taboga. Praise the Lord. Amen. Pastor Daniel Duati Kiraba, JCM Makutano Eldamaraveni. Pastor Elisha Editor, JCM Kabazi. Pastor David Mwangi, JCM Solai Center. Pastor Moses Kamau, JCM Bahati Town. Pastor Motonya, JCM Wanyorobi. Pastor David Jenga, Maunarok, JCM Town. Pastor Mwangi, Mchorwe Timboroa. Pastor Nganga, Maji Mazuri, JCM. Pastor Peter Mwangi, JCM Irigi. Pastor James, JCM Kiambu Town. Bwana asifiwe. Amen. Pastor James, JCM Jikase, Senior Reverend Mureithi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Peter Waishonge, JCM Subukia. Bwana asifiwe. Amen. Pastor Sami Mohia, JCM Church Naivasha. Pastor Kimani Mohia, JCM Limuru. Pastor Nelson Kifirio Kifara, Keno. Pastor Dorcas PG, Gorika JCM. Pastor Nganga, JCM Joro. Pastor Francis, hapa tuko Molo Town. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mimi naitwa Pastor Julius Ngoge, nahubiri pale Githunguri Town. Pole sana Mofam na jamii yako. Asante. Pastor Katama all the way from Eldoret na ndinoka ndeika ndina Tabithas ni matigioke guoko guo. Ngai amurathime. Amen. Pastor Elijah Njehia pale Egerton hapo karibu shule. Si Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na tondu ndigocoka haha rĩngĩ, awa Reverend marĩkia kwaria nĩgetha Reverend Mũrĩithi nĩ arĩtwĩtĩra Bishop. Na niĩ njĩtagwo Pastor Frank kuma JCM Headquarters, na makĩria ma ũguo ngarũgamĩrĩra kanitha witũ wa online, na ndĩna mũtumia wakwa gũkũ o harĩa arĩ no arũgame eke ũguo. Where is my Naomi? Wow, wow. Mũhũrĩra irohe rwega. Asante, God bless you so much. Amen. Reverend Kiai, Chuka, Meru Region. Asante. Naona kama Pastor Dan umejitaja. Okay, sawa. Kogo nani sina budi kuendelea, nimesema ni Joan Julius pale JCM Nakuru. Si unisaidia kwa kupiga makofi nikimkaribisha Reverend Mureithi na ile akaweza kutuletea baba askofu. Karibu sana senior. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kana gĩtige hihi. Wathani Ngai arogocwo. Ngai nĩ mwega. Ona rĩu kwĩna macaka, Ngai nĩ mwega. Naguo ũcio nĩguo kĩ mũtugo na ũndũire wake. His Grace Bishop Benson Kamau and also Reverend Joy, your leadership. Tungatĩri arĩa me gũkũ othe, all bishops, reverends and all protocols observed. Njĩtagwo Reverend Mũrĩithi na ndĩ mũhonoku. Nguga Kristo wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akahe mwĩhoko na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ndũgamĩte haha na ngathĩ nyingĩ, and above them ndĩ chairman wa kĩama gĩa atungatĩri a JCM gĩtagwo National Priest Executive Council. Number 2 ndĩ overseer wa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndikwenda kwaria tondũ ndikwenda gũ take the show, na nĩ njũĩ ti ituĩka rĩa kwamũra thĩnjĩri, hĩndĩ ĩyo nĩ njaragia mũno maũndũ maingĩ, but allow me to condense my speech today. Na ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya ithenya rĩa atungatĩri a JCM acio mahumbĩtwo mathaga na arĩa matahumbĩtwo nĩ ũndũ wa cũcũ, to mũtumia ũyũ ti mũgeni na niĩ. Nĩ ngoretwo kwa mũndũ wĩtagwo Mofam Elijah Kamau, na tũgĩthiĩ mũciĩ na nĩtwonanire na cũcũ na tũkĩaria, na akĩina rwĩmbo ainire rwangenirie mũno. Tiga rĩngĩ mũndũ atangĩhotaga nĩ tondũ wa ihinda rĩa mahinda marĩa mathiaga. I remember the final stanza that she sang to God but not to me. Na heragwo atĩ ngũigua ngĩenda kũruta wĩra wake, ngũigua ngĩenda kũruta wĩra wake nginya rĩrĩa ngoima rungu rwa riũa, nĩguo ngona kĩrĩa ngarũgamia mbere yake, nĩguo nake akene. Mwathani arogocwo. Na ngĩigua ciugo icio cianditũhĩra mũno, na ngĩũria Ngai, how will my sunset be? Ithũĩro rĩakwa rĩkahana atĩa? Na kana nĩngatiga ngumo njega. She's a wonderful woman, tondũ thĩinĩ wa mbegũ na thĩinĩ wa nguruwe yake nĩ haumĩte ciana na agatũciarĩra mũthamaki. And Mofam is larger than life. Ti tondũ wa kĩrĩa nakĩo thĩinĩ wa mũhuko kana meciria macio atwĩra, no nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩa goro, the sacred deposit that is in her heart, in his heart. Anarũgama na andũ aingĩ mũno na makanitha maingĩ, andũ aingĩ manaremwo gũtuĩka maithe ma ciana maciarĩte, no we nĩ watuĩkire ithe wa ciana ũtaciarĩte. You became the father to the fatherless. Na Ngai witũ arokũrathima na gũtũrĩrie ngoro ĩyo. Na nĩ hoyaga Ngai ta rĩma gũkũ thĩ ona niĩ ingĩenda kũruta andũ mangĩenda no marutagwo ngoro, no nyende kũgĩa na ngoro ta ĩyo. Korwo nĩ twamũraga andũ nĩ tondũ wa ciĩko tu, you deserve to become an overseer because of who you are. Thank you, your Grace Bishop. Nĩ gũtũhe mũndũ ta ũyũ athiũrũrũkaga makanitha mothe akĩnyitagĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo tarĩ we ũkorio. Kanitha itarĩ hĩndĩ cikamũhe taithi, andũ makahonoka matagathi gwa cũcũ wao, na kũndũ atakaheo gĩtĩo kana aheo nguo ta ici. But he has become steadfast, reaching for the unreached. Na gũtirĩ kanitha mũhũthũ thĩinĩ wa maitho make. Athiaga nginya kũrĩa remote mashinani, kanyitĩrĩra kanitha kuma thĩ, akawambatia na akarĩha na mbia ciake. Na mũngĩenda mũhĩtanie, thiĩ ũkoige nĩekire. Endaga gũtiga ũtonga ũcio thĩinĩ wa ngoro cia arĩa makahutio. Reke ngwĩre ũndũ ũrĩa mwega, ti kwandĩkwo mahiga-inĩ marĩa mandĩkagwo kanitha-inĩ tu, ta kwandĩkwo ngoro cia arĩa thĩinĩ wao Kristo atũraga na gĩtũũro. So I plead and I urge every one of us here, brothers and sisters, by the mercies of God, atĩ wĩyũragie atĩ ũngĩaga kwandĩkwo handũ hangĩ, kana nĩ ũkandĩkwo ngoro-inĩ cia arĩa wanahutia. Nĩ njũĩ mahinda nĩ mathiu mũno, no kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩ ngoima noru ĩthĩnjagwo kahora. Koguo twĩna haraka, but still ti mũici atĩ tũthike na ihenya warandi ĩtanoima ya borithi nĩgetha tũke agĩrwo. So let's give her the respect. Twĩna kũndũ tũrathiĩ, but when the bishop stands here, tondũ tiwe mwene nĩ Ngai. Ũrĩa Paulo oigire, na rĩu ti niĩ, nĩ mwathani wakwa, mũhei thayũ kaiyũra ngoro, ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa, kĩeha nĩ kĩingate nĩ gĩke. Angĩkorwo tiwe ũtũũraga nĩ mwathani, because of God whom we are agitating for today. Nĩ ũndũ wa Ngai ũcio tũkwaria ũhoro wake, mũtikae kũnoga, nĩgetha ona inyuĩ kĩu mwarĩha na gũikara kũndũ kwĩna macakaya marĩa mangĩgokwo gwitũ, Ngai atuĩke nĩ twamarĩhĩra gũkũ. Tondũ tũgĩthiĩ gũthika ti mũndũ tũrathingata ndungata, nĩ macakaya na maithori. Nĩ wega nĩ gũthiĩ akinyĩtie mĩaka ĩyo. There is no good in goodbye, but she has won the race. Ahana Kohathu, Amerari na Gerishoni, arĩa mahothaga mĩĩrĩ yao tũringe rũĩ. She's done a lot, he has done a lot, Bishop, you've done a lot, na thikabu arĩa me gũkũ, you all have done a lot. Mũrũ wandĩkwo ngoro-inĩ ya Ngai, mũtũre mũririkanagwo. Thank you so very much. Nĩngwendaga gwĩta His Grace Bishop Ben, but I want us all to stand up. Okorwo kwĩna kĩgoco gĩkũgocwo kana anything, I want to give the honor to the bishop to do that. Tikiai twĩke oro ũguo tu, lakini kabla tufanye hivyo, reke tũgwete kiugo, reke tũgwete igoco igĩrĩ. Niĩ ngwenda gwĩta kei njarie kiugo kĩa Ngai, kĩgoco gĩthiĩ kĩingĩrĩtie nĩ tondũ ngoro ya mũthamaki ĩkorwo kũrĩ arĩa mamũnanagia. Na gũkũ nĩtũgocaga na nĩtũrũgaga. Tondũ twaugire atungatĩri matigathiĩ kwa Ngai, na anabii matigathiĩ, tũgũtĩra raini ĩkoywo, ahonania matigathiĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkarwara, arĩa magathiĩ nĩ ciana cia Ngai na arĩa mainaga, tondũ nĩtũkaina na kũrĩa. Koguo gũkĩina ona mũthamaki aimaga agatiga aheshimiwa harĩa, agoka haha harĩa arĩa maramũinĩra, tondũ ngoro ya mũthamaki ĩkorwo na arĩa mamũnanagia. Wa mũthingu kĩhumo kĩa ũmbi, twagathĩrĩrio ũnene waku. Mathaa-inĩ ma ũmũthĩ mũthamaki wa tha matahithĩkĩte maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya wa mwago wa gũ celebrate the victory of one of us. Nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte na ũkarũgama na cũcũ, ũkarũgama na maitũ, ũkarũgama na mwarĩ wa ithe witũ. Na tondũ nĩ aingĩ aitũ nĩ moĩ ũhoro wa ũira wake. O toguo na niĩ ndarũgamire na ngĩmũria ciũria atĩ hihi nĩ ũguo kwerwo nĩguo, nĩ ũhoro wa kũigua kana umĩte ngoro yaku. Kĩnja ndũkandige ndĩ njaga ndungata. Ngĩmũhumba mathaga mũthamaki na kĩaria ũira wa gũtorania atĩ nĩgetha agatũnga Kristo rĩera-inĩ twambate tũkĩinaga. Ndahoya mũthamaki tũgĩthiĩ kwarĩrio ĩtiga kũnyita rĩera nĩgetha rĩtũbĩbe, nĩgetha kiugo gĩaku kĩario, na wona kĩario kĩgĩe na handũ hanoru thĩinĩ wa maroho maitũ, nĩgetha gĩtige a seed ĩngĩtuĩka contagion to other people. Warũgamĩrwo haha na wagocwo onawe ũharũrũke o ũrĩa mũthamaki aikũrũkaga, nĩgetha makaine na mamũnanagia tũgĩkũinĩra mbere yaku Jehova. Harũrũka na ũgĩe na gĩtũũro thĩinĩ wa ngoro citũ, ũhingũke igũrũ mũthamaki tũkĩrĩkia hagĩe na mũndũ ũmwe ũkũigua na rĩu nderire kũhonoka, nĩgetha gĩkuũ gĩa cũcũ gĩtuĩke gũciarwo kwa ũmwe, nĩgetha ithenya rĩu rĩtikanathire, gũciaranwo na njĩra ya kũhonoka. Tiga kũgocwo na gũkumio maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Bring your hands together and appreciate the bishop, His Grace Bishop Ben. Karibu sana askofu. We can do better than that, Church of God, to celebrate our bishop. Thank you so very much. Amen. Hallelujah. Kidogo. Amen. Ndĩraigua tũrerwo tũrũgame tũinĩre Ngai ngona andũ amwe maikarĩte thĩ, na no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩguo cũcũ angerire erirĩirie. No gũkorwo mũtumia ũyũ ũkomete haha angĩrerirĩirie gũkorwo arĩ muoyo nĩgetha agoce mwathani. Arĩa marainithia tigai kwĩhitha ta mwĩ mĩkora, merai kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha korwo wanathũkia mũndũ gũkũ moro wonwo nĩ wehithire Ngai-inĩ. Andũ a moro mũrĩega, andũ a moro mũrĩega, andũ a moto mũrĩega, nĩ tũkũgeithania. Ndũkĩnjoere moko ũguo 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 ũguo. Bwana Yesu asifiwe.